Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũtaconoraga arĩa othe mamwĩhokaga. Reke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa thabarĩ ya mũgambo wa mũrĩmi njĩta Kĩmiti wa Gĩtaũ. Ũmũthĩ ndĩri mũthe thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu handũ hegwĩtwo Kĩhara, na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ mahoĩ. Haha hakwa hakuhĩrĩirie kũrĩa twĩtaga kũndũ gwĩtwo Gaciĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya mwanya mũno. Hihi ũngĩririkana hĩndĩ ĩrĩa twarĩ anini ona kana thaa ici andũ aingĩ nĩ mathiaga kũrĩa mũtitũ gũthiĩ gwetha nyeni cia kienyeji. No thaa ici nĩ ciathirie kinya handũ mũtitũ ĩkĩhingwo, ona kũrĩa twathiaga kũrĩma kũrĩa forest gũkĩhingwo. Rĩu thaa ici andũ aingĩ nĩ arĩa makorwo makiuga ngwĩkũrĩria nyeni ciakwa cia kienyeji. Tũtietinda haha chai na karara, reke tũtonye thĩinĩ wa mũgũnda tũmenye ndeto ũrĩa kĩhana. Hakĩrĩ ũndũ ũngĩ twaririe nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, nĩ kũrĩ Ngai we twĩ gũkũ rĩu. Ũhoro waku? Haya. Huyo ni haha jambo. Karibu kwetu. Karibu sana. Karibu sana. Huko kwanyu nĩ gwathakara mũno. Agĩkũgeithia na andũ. Nĩ njega ithuĩ tugaga tũrĩaga tĩri ta mũthwa. Reke twambe tũmenye hihi wĩtagwo atĩa na hihi gũkũ tũrĩ nĩkũ. Niĩ njĩtagwo Lucy Wanjikũ wa Gĩcinga. Gũkũ nĩ Kĩhara. Yes. In Kiambu County. Tũtarĩrie Ngiwa ya umako na hihi Ngiwa yatanio na kĩ. Mũthuri wakwa etagwo Gĩcinga. Yes. Na niĩ njĩtagwo Wanjikũ. Oh. So the combination of the first two letters. Igĩũka gĩtuĩka Ngiwa. Ndambĩrĩria na ũrĩmi wa ng'ombe. Ngĩhanda tũnyeni handũ hanini. Nĩguo. Ndatwendia ngĩona tũtiroka ũru. Ngĩona tũtirĩ na mĩnoga. Yes. Ngĩciria I switch. Kuma ũrĩithia wa ng'ombe nginya ũrĩithia wa nyeni. Mũgũnda ũti mũnene na ndarĩ na ng'ombe nyingĩ ta 50 ũguo. Wakĩona mahuti matingĩnjigana. Tingĩambĩrĩria gũthiĩ kurukuru gwetha. Ngĩona nyeni rĩ ndirĩ na kurukuru ya gwetha. Koguo nyeni nĩ ngũruta wĩra na ũhoreru mwega. Gũkĩra ng'ombe gũtũra njethaga mahuti. Hihi ta tũtarĩrie kwambĩrĩria gwaku wambĩrĩirie na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ ndaigaga ngũkũ cia kienyeji. Agĩkora itumbĩ rĩakwa tielũ tũkĩrĩa. Ndarĩ na ngũkũ ta 700 nĩ operataga milk bars. Itumbĩ rĩakwa yoko ndiagĩtuĩka tielũ. Mami nĩ anjĩra handĩra nyeni, ngũkũ yarĩa nyeni, itumbĩ nĩ rĩgũtuĩka yellow. Niĩ ngĩkĩhanda tũnyeni tũnini. Ũrĩmi ũyũ ndambĩrĩirie 2012. So 2012 nĩ kwaurire mũno. Tũnyeni tũrĩa twakwa tũkĩova ngũkũ. Ngĩra mũthuri wakwa tũtũ tũnyeni nĩ ngũtua na thiĩ nyendie. Ithaa rĩmwe nĩ ndendetie tũnyeni twa ngiri ĩyo. Tondũ ndatuire pieces thũkũma pieces 100. Ndendagia kĩohe ciringi 10. That was my capital. 1000. Hihi nĩ nyeni mũthemba wahotire kwambĩrĩria nacio? Ndathiĩ na nyeni thũkũma theri ngari-inĩ rĩ. O niĩ ndĩo hau agũri nĩo matũmire menye nyeni ĩrĩa ngũhanda gũkũ nĩ ũndũ wa kũrio. O mama kwani unauza sukuma peke yake? Hauna spinach? Hauna saga? Oh, hauna managu? Yes. O niĩ ngoya karamu ngandĩka. So from my 1000 ndambire ngĩgũra thũkũma na spinach ngĩita. Ciambĩrĩria gũkũra rĩu nĩguo ndambĩrĩrie kũlani iria ingĩ ũrĩa ingĩhanda. Ngĩambĩrĩria na thageti, ngĩlani thageti mĩa 45 days. Ndiagĩkĩte ngirigaca. Rĩu nĩ njethane na ngirigaca ya gwitũ. I have a very competitive ngirigaca wa gũkũ wĩtagwo Ann Kũng'ũ. Tũkĩnyitana nake nĩwe wanyonirie mbegũ cio. Rĩu ngĩthiĩ mũgũnda wakwa wothe wĩka icio mũrona 2 waiyũire thara. Ndokire kahora na ngora kĩona ndĩna thara. Hatirĩ thara ona ũmwe. Ndaninire. Nĩguo. Ndakĩiganĩire. Na rĩrĩa wauga nĩ ngũka kũhanda mbegũ cia nyeni, ũgũciruta kũ? Kwambĩrĩria ndambĩrĩirie na certified to nĩ anjĩrire ndĩ ngirigaca ũngĩenda umithio mwega mbegũ certified nĩ njega. Koguo ndambĩrĩirie na thũkũma ya East African Seed Collard na Ford Hook Giant ya East African Seed spinach na nginya ũmũthĩ no nyahandaga. Tondũ span life ndaihu nĩ ũkũmĩtua mwaka na mĩeri ta 2 spinach. O thiĩte o ũguo nĩ ma introduce thũkũma ĩtagwo Mfalme F1 o East African Seeds. Mfalme F1 nĩ thũkũma actually very special I would say. Ndĩrutaga mahũa and to crown it nĩ nana acidic. Ona mũndũ ũturagwo na ini ona ũmĩrĩe ndũngĩigua kunu. Nĩ mathĩna marĩkũ wakoretwo ũkĩgomera rĩrĩa wakoretwo ũkĩambĩrĩria? Changamoto ciakwa mũno ciarĩ maĩ. Ndambĩrĩirie kwenja tũthima o ũguo mũgũnda o kahora. Na ngĩthiĩ na mbere na kũgĩra mbegũ ciakwa na kũhanda. Kĩenja maribĩria kĩrĩa maĩ mandobori.
koguo challenge ya mai ikinjeherera. Mutaramu bata wake thiini wa mugunda na riria mundu arambiriria ukoragwo wiki. They are the best friends to have. Umete kirathi guthomia githweri ri ona saga mbegu ni uri hana kemiti guku ithi ndwathiururuka thi ndwakiona indo imwe ri wona ndie ndona koguo no mhaka o be friend agriculture officer. Without that ndukamenya nigetha no kimenye riri ako nyeni ino ni ndaria ikundeithia naki tondu some of them that I'm doing here are very important to our bodies. Na ni mboga iriku hotete gukorwo wakuritie tiga matharu na thibinaci iria wagitwarite thoko-ini? Thoko ino yakwa ri ithi ndire Kiambu. Kiambu ni very near Nairobi. Koguo ni ukuona it's a metropolitan area. Kwina mixed Kenyans. Na mixed Kenyans ri mariaga irio tofauti. Whereby I'm urging even the Kikuyus metofati kulani ukuria nyeni because they are very very important. Koguo o andu aya ri no manyonirie kiria ndiri handaga. Tondu mago akinjira ni akwenda thageti ri ithe tithie njuri agriculture officer thageti ni riku na turamiruta ku ndagukinjira nduthie wa ngige wa ngige ndugikora atimia mathimaga hari imwe ici cia 45 days itindangithie kwihiria certified because certified they are a bit expensive na tondu nyeni yo iraikara 45 days iri no na ndiraamienda ihinda inene koguo yaumira 45 days ngamimunya igathie. Na hihi mutukanirie waku riria urakorwo kihanda ni ndona hena riria ndiraigua goko ni thibinaci ngona thageti nicio wambite gukorwo kihanda mbere hihi utukanagio guo niki na utukanagia na njira iriku? I would say that this is just experiment njikite nie mwenewe ngarora ngona mugunda ni munini nduranjigana riu koguo ri ngeciria kuringa nyoni imwe guringa nyoni igire na mahiga na ihiga riu rimwe through a program dathiete Egerton ri ni twerirwo thageti na eliminate red spider mite ni thukagia inagu koguo ngeita inagu riakwa na raini ri ngathie ngahurunja thageti thageti ni ya 45 days inagu nguriria mwaka koguo within 45 days hangiko hau mana spider mite I have eliminated the spider mite. Within those 45 days inagu riakwa ni riumirite no ritikinyete gutuo rigatuo thutha wa mweri na nuthu koguo ni ngukorwo ndagetha ki na ndathukuma na thageti ningicoka guthie guthukuma na ki na inagu. Uhoro wigi guthondeka mugunda waku niguo twitaga land preparation nigetha uge ni ukuhanda nyeni ici ta tutaririe njira iria njega ya guthondeka tiri waku ni iriku nigetha uhande? Ni ndaturite nyendete kumenya uria turoraga health ithi ndie na ng'ombe nyingi ona riu thina ciho itari nyingi muno thumu muno ngirigasha ni anjiraga wenda kugetha ni thumu na fiu ni nyonete and I have approved that thumu niguo thondekaga tiri so that you minimize akoneta fertilizer. Wakinya ni uhoro wigi mutukanirie wa tiri waku na thumu hihi ugutukania tondu gwiciria ni ndona nginya bibi cia mburi iria cikiri guku ndina ng'ondu njigite guku mugunda uyu. At the same time ni nguraga thumu wa weru-ini na no nguraga thumu wa nguku ria twahanda ri riu ta spinach ri wa mbere spinach ndiendete kuhurwo ni tiri koguo spinach itu yoimira ni tumiaragira thumu wa ng'ombe mutukanu na wa mburi nigetha tugerie mai maya mararuga ri matikahutie ihuti riake spinach ni gutukania tutukanagia thumu wa mburi na wa ng'ombe hamwe. Gwakinya ni gukihanda mbegu ciaku uhuthagira kuhanda tubegu kana hihi ni hari iria mboga cikihuthagira kuhanda kumania na nursery bed iria ugithondekete? Ako ni spinach ni tuta tuitaga twathie thukuma ni tuta tuitaga no managu ri tutitaga tuta tutemaga mutaro ucio ri tuthimaga na guoko kuma haha nginya haha nigetha haha gatagati-ini ri tiho turigikagira thumu inagu riri ria nene hari tutigituaga o itua na gwikira thumu o itua na gwikira thumu nacio mbegu ici cia managu ri twini tunini muno inawetha twathi mutaro-ini akwo ni ku broadcast ri ni tukuingira tuingi muno koguo ra twikaga twoyaga ndoo ya tiri na ngudi ya mbegu cia managu ugatukania because of spacing tondu ngikihota go space tubegu turia riu koguo ni ngudi ya managu na ndoo ya tiri watukaniria ikunia-ini koguo uri oyaga tiri waku ngudi ya tiri ugaita raini-ini so that we separate the seeds because they are too small. Ndinaigua ukigweta handu urahuthira kindu gigwitwo fertilizer nduru ingiuga ma fertilizer guku tuhuthagira to the minimum na tondu ringi ni apiaga in the organic magazine ri na nimoka magioka ni mekaga analysis ri ni ngeragia kurugamira percentage yakwa ya organic I'm 87.7 organic ko ni ngeragia few kugeria kurugamira hau
ni tondu I'm serving my community, so I should try and serve my community in a healthy way. Kwoguo thumu uyu niguo tuhuthagira muno, but ingioka mugunda ndore nyone ni kiria mumera ucio ni uthiete thi muno na ringi ni uranidi kugethwo na ihenya, ndirona ni ugiturire mugunda na ngari no irakienda guthie thoko muthenya ni tuikagia ka fertilizer. Yes. No ti hingo ciothe ate otwokira o fertilizer o hingo ciothe twokira na hapana. Niguo ta tutaririe ngurani ya kurima na drip lines na kurima utari drip lines ni hawonaga hena umithio. Ni hindi ndirekirie drip lines, actually iyo ni first harvest. So ndrenda kugeria go test because actually bill ya ya thitima it's normally very high. Na ingikiona ni gunyihanyihia ri ndigithura that extra coin in my pocket. How agweta horo wigie kindu gigwitwo drip lines ni tukwamba guikiria no ni turacokereria thutha kaida gatari kuraihu nigetha tuhote kwaririria maingi megie mboga ici cia kienyeji.